Rungo. Yes. Ni wa that historical place called Koimbe. Koimbe ya kuria Murang'a. Yes. Ni kwaje kwa Wangu. That is the home of Wangu wa Makeri. Yes. Most people don't know that. Yes. It's very important. Yes. Koimbe is the home of Wangu wa Makeri. Yes. Actually na ward hiyo itagwo Wangu. Itagwo Wangu ward. Most people don't know why. Yes. Ona inde amenyire wanjira the other day. Yes. Andu kwiragwo muthenya ni mweke ongi wa guthoma ki. Kaundu keru. Riu beca kire marungo ri mwari ri ni ari gakumupuromota na ni turero nginya tukahunjirio makanitha-ini baratha-ini na cikaro itiganite tukaririkanaga aciari na tugacokaga namo na mucii na ni wega muno ni wega na ni kwagiriire ma na Ngai ni akenagio ni undu uriku ni undu ucio ona wata muini wa rwimbo rauga aciari makurerire na thina nginya ogekatia nginya okia kuigana nginya yes niwe ukiririkana andu ngikona nguru muti iguru he mundu weki atia wamiigiriire na ni itemiria aciari riu marungo ri mwana nake mugurira thimu na ngwiciria ndarekete research ni he undu ngirugia mundu ngerwa undu mundu abatie gutwarwo riri hatua ikinya gwa ikinya yes ona mundu angihuta muno ri amba kuheo gacuru na ikiatia nigetha riu ndai hote kuhandwo riu irio eri hingukite kinya hari ari heo sorry yes nyera kigurirwe mukuiko bathimu retu riri 17 Pro Max yes ya maitho mau matatu ndio ndimeine mana ndiri raithi na ndikona ngogo Play Store ni undu andu aria mataratheria ni thimu ino ya itunda irume weciria 17 thaa icio kwendia rathakira ni irorete mau matatu mbere ndaya marungu arambire gukachira hau aigua mbeca iria thimu yeka atia thimu yagurwo thimu ino no andu amamenyete ici citu cia ungakora mundu ureta smartphone ici taci ni mukura ku marungu aramita taci taci mureta taci thirikari iria Palaso dina ya taci either you are very rural or a bit advanced in age riu thimu ino nakigurirwo ri ni aramikuguya neka mukenia muno but you see iPhones ri they have near what you would call a club mihudhirire yao tio mihudhirire yake ici tumenyerete taci cia kawaida tarawi ici cia to Android ri haria wambatagia ri iPhone ni kuharurukia kirio twarago motho ri iPhone ugucagia ki na iguru riu thimu ni ratanga marungo muno gwethwo riu njira ria guteithika nayo ri kwi kaguka gake karia koyo horo wake wa thimu these young people are tech savvy ina riu chagine riu anake ni marahukire thei no technology yes riu ndaramihũthĩra nginya mwanake ũcio aroke gutwara indo to deliver na nduthi yes arikia school ya rũciinĩ riu aroka kuri agoka kwa guka we kirathi kuri marungo kamwe ke ana ni ng'andire ngigeria ki kumithoga ni uranjĩire ni rahingũka no thiũ wakwa ngamirorereria riu thina ni riri ni ndirathĩtwo ni kĩgithie ndĩraimbũka riu ndikumirora ma ndiravurikogo na ndiramenya ndiu yes riu murwe ni uramuno uguo kamwe kwenda atia guka kauga namba wite baberu yes ndio waberu alionera akiaria wegai no ina clarity ya mugambo ina tukutuku nyingi muno waberu Hello.
Nĩ ũkũnjigua wega. Wega biũ. Nĩ ndĩrakwĩria ndĩ na mũtambo mũgeni ndĩkĩrĩ o kĩrathi. Na kaĩ ngũkũigua therete ũgũthera na kaĩ ndirĩ hakuhĩ. Ndĩgĩthiangĩte. Ũkinyĩte kũ? Ndĩ Kieni. Ndĩrakũigua ta wĩ haha nja. Kĩrĩ njega nĩ ngũka ũhaicio. Nĩ ũkerũrĩte. Iyo tũkwenda tũmĩarĩrĩrie tũkĩgũthaya kĩndũ kĩngĩgagatia mara. Rĩu ndĩramũgia mũno. Na thĩna ũrĩa ũrokire rĩu another new age challenge rĩ. Nĩ atĩ tondũ rĩu mũka nĩ amenyete. Thimũ ĩno ĩna operator external rĩ. Nĩ arahũnga. Na mwanake ũyũ rĩ nĩ mũrerwo nĩ ũcũwe. Koguo they are very close. Yes. Nĩarorio ũka ndenu. Ũka. Ũkaguo no mũragĩthomithania. No arathoma kahora kahora. Rĩu nĩ amenyete gwetha mũndũ thimũ-inĩ akĩenda kũmũhũrĩra. Nĩguo mwethagĩra marĩtwa marenda kũhũra. No rĩu nĩ arathiĩ amenyete. Nĩ mũramũingĩria ũguo kwa WhatsApp. Ĩyo nĩ ramba kũmũtanga kidogo. Nĩ akũmenya o kahora. Ndũndũ thimũ-inĩ arĩ nawe ngĩrarĩ already. Kararĩ nderĩ. Arĩ nexting. That's a serious upgrade. Exting nĩ thimũ ĩrĩa ĩkorwo ĩhana okito. Ĩyo no kameme nĩ yanũkaga. Yes. Ĩyo wacuria harĩa mũbariti-inĩ nĩ ũcimbangaga. Ũgĩgatiga kũmĩigua. Ona ndĩiyagwo tondũ ũkũmĩiya wahoria. Ũkaiguĩka nĩ gwĩka atĩa? Nĩ yakio. Nĩ amũria ndenethi. Ũĩ. He andũ meho makombanagia na guka guo-ĩ. Nĩ ũthiĩte guo kona kiugo mĩrĩ kũu thimũ-inĩ icio. Ndirangaga njethe mĩrĩ. Nĩ anjũirie WhatsApp-inĩ rĩ. Ona mbica ĩyo ya mĩrĩ nĩ araugire nĩwe. Ũguo nĩ marangagia. Na aranjĩra ndĩmũhũre mbica ndĩmwĩke onake onekage. Marungo. Cũwe no mwaka kĩhũthĩre wara. Nĩ makombanagĩra nĩkĩo ndagĩkũria. Nĩ magĩkombanagĩra marĩa ingĩ tondũ rĩu mĩrĩ ũyũ. Nĩ mararĩkania nĩ magoka na mũndũ ũretwo Nyambura ndogo. Nginya Nyambura ndogo. Macemanie gakira. Rĩu thimũ no arakĩmenya. Rĩu ũhoro ũcio ndũrakenia marũgũ rĩa rũga atĩrĩrĩ. Acokerio raini. Thimũ-inĩ ĩno kĩ? Thimũ-inĩ ĩno ngũrũ. No rĩu ĩno ngũrũ nayo rĩ. Yoyaga sim card yothe. Neno njerũ yoya sim card kenyu. Yoya nano. Ĩno nano. Nano. Karĩa kanini biũ. Rĩu ekĩrwo nano rĩ. Nĩ ateire ici cia igũrũ. Nĩ ateire mwĩrĩ wa sim card agĩtigia nano. Rĩu nĩarerwo guo. Ikinya rĩa kinyũkirie rĩ. Ndangĩcoka ribathi. Nĩtie gũcoka kĩ? Ribathi. Nĩ forward never. Backward never. Fana. Ndiarĩtwo maũndũ mathiaga ũũ. Na rĩrĩa ndĩnyita thimũ ĩno nĩ ndĩhingagĩra maũndũ mothe. Thimũ mbere ndĩraigua ĩkĩũrĩra moko na nĩigua nyorokire. Rĩu extigio nyitagwo na mũhĩndo ta ng'ombe. Yone ndĩrakĩigua ĩkĩheo iteo nginya na gũkũ andũ-inĩ. Ndĩraigua ndamĩruta handũ nginya anake nĩ marauga we. Musa no ndikwenda niĩ kabe ĩno ndĩrohaga na mũhĩndo ta mũgoma. Ĩno rĩu nĩ ĩgĩte na gũcũthĩrĩrio. Ĩno rĩ ngwĩcio na mwarĩ ũcio wa niĩ rĩ mararĩ thiti na nyina. Njigĩrwo icerũ methe ũrĩa maũndũ makwa megwĩka atĩa mekũmamenya. Atĩrĩrĩ mũndũ nĩ akĩrore nakũ. Rĩu simu card yake ndĩngĩcoka. Arĩ thimũ ĩrĩa ngũrũ. No acokie rĩu athiĩ ke replacement.
ndĩrakĩigua noyo ĩna wa kĩrũmba ngĩatĩra ũndũ ũcio no kaĩ niĩ ngwenda thomange gĩthomo kĩayo rĩu athuri atake maramwĩra atĩrĩ mere magwethere camuca ĩyo nĩ gĩthomo kĩhũthũ ĩyo ndĩrĩ gĩa gũcoka thaa inyanya ĩyo ndũngĩambĩrĩrĩkia ciumia igĩrĩ ũtamenyete ĩno puro ĩna gĩthomo kĩritaritũ ĩno nĩ yarika mũno ĩno ĩna kĩrĩra kĩingĩ marũngo ũkĩiganĩra ũguo tondũ he cannot reverse akĩra rĩu ndenethi wake na maũndũ mothe ti magũtwarĩra ũcuo ũguo ĩnĩ na ũkĩrĩ o mũndũ rũme onayo tigũkĩnyiha ũranyiha na mbe ũingĩre kwambia tondũ kũu nĩ kũrangia piũ iPhone ũngĩgakinya kwambia nĩ ũingĩrangaga nĩ ũthiaga nĩ ũtonyangaga na thĩinĩ kwambia gũtirĩ ikuhĩ hapana amba ũingĩre kũu wĩtũmĩre magana merĩ rĩu nĩ amũhaka na kaheane ũhoro na maũndũ mothe ti magũkĩra ũcio ũguo pana maya nĩ maũndũ personally ndio thaa 8:53